Nginyua ici itarĩ ndũrũ nĩcio manyua. Makũria mũndũ anyua ndarĩagwo. Aca ndarĩagwo, ici nĩ waini. Akĩrĩo nĩ church wine. Nĩ iria tunyuaga kanitha. Ngĩtwo nĩ airĩtu atatũ makĩndita na ningĩthiĩ. Matukire makuninga haha na ngĩkora ngari. Mũthenya ũmwe ngona cibarua ngaruta rĩrĩ rĩngĩka. Rĩrĩa ndona cibarua ngaruta tukakoma lodging rĩrĩa ndaga tukakoma street-inĩ. Ũguo nĩguo ndangang'rĩpirwo for the very first time. Rĩrĩa ndarwarire mũthuri nĩ ahikanirie na akiuga we ndarĩ na bata na mũndũ. Pastor Ngaruiya wĩ mwega hwaĩ-inĩ? Ndĩ mwega mũno barũthi wa thayũ. Nĩ ndagwĩta rĩngĩ? Nĩ ndakena mũno ndacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũtugi wake. Ngwĩtaga nĩgetha rĩrĩ. Andũ aya kwa ũikare ũkĩmaheaga hinya ĩ. Nĩguo. Ndũĩ nĩ mũico wa mweri rĩu na andũ matirĩ kĩndũ. Nĩguo. Kwĩ mũndũ ũracema nĩgetha amenye ũrĩa ekũingĩra gwake randirodi atekũigua. Nĩguo. Ona gũkĩrĩ mũndũ ũhete randirodi karũgano rĩu nginya randirodi akona nĩ kũmũmenyera. Gatagatĩ ka mathĩna maingĩ mũno magomeire andũ aitũ. Nĩguo. Rĩu nĩgetha makĩmenye kũrĩ ona mwĩhoko. Nĩngũtĩĩa Ngai wa kĩgongona barũthi wa thayũ. Nĩguo. Tondũ Ngai witũ ndarĩ atũtiga na ndarĩ atũrekia ona ko maũndũ no matũrekie. Na nĩkĩo mũthenya ũmũthĩ ndoka kwaranĩria na mũthikĩrĩria wa Kĩgoco FM. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Na message ĩrĩa ndoka kũmahe ũtukũ wa ũmũthĩ. Nĩ ũndũ wĩragwo Wuiyiiya Wakwai Matituui. Wuiyiiya wakwa Matituui. Na kiugo gĩkĩ tũrakĩona thĩinĩ wa John kana Johana 19 kũruta mweri wa 18. Biblia inauga makĩnyita Jesũ makĩmwamba mũtharaba igũrũ gatagatĩ ka aciari no matiũĩ arĩ ũ. Na nĩkĩo ndoka kwĩra mũthikĩrĩria wa Kĩgoco FM ũtukũ wa ũmũthĩ atĩ nĩ makĩmba Jesũ makĩmũiga mũtharaba-inĩ makĩmũruta nguo ciothe makĩmũiga njaga na makĩmwanĩka. No Wuiyiiya wakwa matiũĩ arĩ ũ. Nĩngũtĩĩa Ngai wa kĩgongona nĩ tondũ kũrĩ andũ tũthinĩkanĩtio, kũrĩ andũ matũmenete nĩ ũrĩa matũĩ, kũrĩ andũ matũnyararaga tondũ nĩ moĩ kũrĩa tũciarĩtwo, kũrĩ andũ monaga ũgĩthiĩ magũrũ ũgĩthiĩ wĩra magagũthekerera magĩkuonanagĩrĩria, marora mĩtũrĩre yao na mona mĩikarĩre yao makona tũtaremenya kana tũtaretaũkwo. No nĩngũtĩĩa Ngai wa kĩgongona nĩ tondũ matitũĩ. No ithuĩ nĩ tũĩ Ngai ũrĩa tũtungatagĩra, nĩ tũĩ harĩ ũmwe twĩciragia, ũrĩa ũgarũraga rwĩmbo rwa mũndũ, ũrĩa ũgarũraga meciria ma mũndũ, ũrĩa ũtaroraga kũrĩa umaga na kũrĩa ũinũkaga, akuoyaga ta mwana wake. Magĩtuĩra Jesũ witũ hĩndĩ ĩyo maugire nĩ mũrũ wa Maria, makiuga nĩ mũrũ wa Joseph ũrĩa wakaga na mbaũ. Ndarĩ ũndũ angĩhota gũtũgarũra kana gũtũcenjeria. No Jesũ ũyũ agĩkirĩra akiuga Wuiyiiya Wakwai aya matinjũĩ nĩ tondũ no niĩ ngamahonokia. Biblia irauga makĩmwamba mũtĩ igũrũ makĩgayana nguo ciake makĩgayana indo ciake na magĩkũmũkũria thigibari yarĩ ndũrũ ta nyũngũ tondũ matiamũĩ. Na nĩguo ndĩrenda kwĩra mũthikĩrĩria witũ ndakae kũmakana marĩa aragerera. O toguo barũthi wa thayũ atwĩra kũrĩ andũ mainĩte rwĩmbo magacenjia njĩra cia randirodi mainũkaga ũtukũ gatagatĩ, angĩ nĩ amunyĩre mũrango, angĩ nĩ makinyĩte mũico tondũ no magĩkũrĩrwo mabati na angĩ magakũrĩrwo mabati. Ũmwe aranjĩra matahĩirwo maĩ nyũmba iria irio nyũmba ciothe maĩ ironererio mĩberethi nĩgetha matikae gwa gũkinya tondũ nyũmba nĩ iria ihana ta cikari mathĩ-inĩ.
no ndukae kurwo nĩ hinya, ndukae gũte mwĩhoko. Wuiyiiya wakwa Matituui arĩa mendirie Joseph matiũĩ na matiataũkagwo nĩ kũmũkinyia maramũkinyia harĩa Ngai wake aramũbatara. Nĩ ngũtĩĩa Ngai wa kĩgongona, barothi wa thayũ na kũrĩ anake ngoro ciao cinamĩte nĩ tondũ nĩ matigĩtwo nĩ arĩa maremendete, arĩa maromarĩte ngoro nao tondũ matirĩ mbeca na matirĩ na umithio. Airĩtu arĩa tũrendete nĩ mambĩti kuona arũme athaka, nĩ mambĩti kuona andũ mena ũhoti, nĩ mambĩti kuona andũ mena mbeca na magakũhe no ũteithia gũgũtiga. Matiũĩ we nĩwe ũ, tiga kũrwo nĩ hinya. Kwĩ mũthenya ũgakinya wauge ũrĩa nĩwe twamenire, kwĩ mũthenya magakinya wauge ũrĩa nĩwe twanyararire, kũrĩ andũ magakinya mayaranĩrie mauge ũyũ nĩwe twarĩrĩire, nĩwe twacirĩrĩire na bamĩrĩ itũ na tũkĩhĩtũkia tũkĩona reke tũtigane nake. Matituui Wakwai, matiũĩ Ngai ũrĩa tũtungataga, matiũĩ ũrĩa Ngai tũmathagia, ũrĩa ũgarũraga mahinda, ũrĩa ũgarũraga rwĩmbo rwa mũndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ njũĩ ũtukũ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa Kĩgoco FM kũrĩ andũ Ngai aragarũra rwĩmbo rwao. Andũ aitũ matiratũmenyaga, andũ aitũ matiratũĩ, kũrĩ andũ maroraga barothi wa thayũ makona ũyũ gũtirĩ kũndũ angĩthiĩ, no we mũthenya ũroka makoigana nĩ ma Wuiyiiya Wakwai tũtiũĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Makĩnyita mũndũ wĩtwo Shadraka, Meshaki na Abedinego no matiũĩ Ngai ũrĩa tungatagĩra. Na rekei ndĩmwĩre andũ a Ngai, ithuĩ nĩ tũĩ Ngai ũrĩa tũtungatagĩra. Tigai kũmakio nĩ thũ, tigai kũmakio nĩ arĩa mũkinyĩtio nĩ maũndũ. We Ngai tũtungatagĩra na mũthamaki ona arĩa matwenjagĩra marima, arĩa matũbangagĩra maũru no magoka moige ithe tũtikirie andũ atatũ na rĩu tũrona andũ ana, nĩguo matũtigire tũrĩ aika. Oh my God, no nĩ njũĩ ũtukũ wa ũmũthĩ kũrĩ andũ makũmenya na mauge kwĩ Ngai wa andũ aya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Matiũĩ makĩendia Joseph Misiri no ũgatuĩka mũthamaki. Matiũĩ magĩikia Shadraka, Meshaki na Abedinego mwaki-inĩ. Matiũĩ nowe mũthamaki ũcio ũkaruta ũira uge Ngai wa Shadraka, Meshaki na Abedinego nowe ũkũmatha itũũra rĩrĩ. Wuiyiiya wakwa matiũĩ makĩnyita Danieli na makĩmũbangĩra, makĩmũikia irima rĩa mĩrũthi na makĩhĩtũkia ciira wake. Ũguo noguo ũtukũ wa ũmũthĩ Wuiyiiya Wakwai matiũĩ ũrĩa ithuĩ tũtarainie na Ngai witũ. Matuonaga wonje witũ, matuonaga ũthaibu witũ, monaga njaga citũ, monaga kwaria gwitũ, no matiũĩ Ngai ũrĩa tũtungatagĩra. Nĩ ngũtĩĩa Ngai, Ngai ũrĩa tũtungatagĩra, ũyũ wa Kĩgoco FM, ũyũ twatwaire mũciĩ wa thayũ na tũkainĩkagĩrĩria hamwe na Kristo. Nĩ tondũ wa ithuĩ aya no matitũĩ no mũthenya ũmwe nĩ makaruta wĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Gũtira makanĩorĩrĩtie atĩ makĩhĩtũkia ũhoro wa Hana, makĩmũthekerera, makĩmuonanĩrĩria agĩthiĩ hekarũ-inĩ, makiuga no akamũhunjia karĩa, ona akamũhoi karĩa. Nĩ kũũmĩrĩria ndungata cia Ngai ona hĩndĩ ĩno ya coronavirus, aya maraigua makinyĩte mũico, makĩragwo no tũmĩhunjia tũrĩa tũtirahota kũrĩa horo, no tũmĩhunjia tũrĩa tũrĩarĩgagĩrĩra taithi. Reke ndĩmwĩre andũ a Ngai, no tũnyararwo nginya nĩ arĩa tũrendete, no tũnyararwo nginya nĩ atumia aitũ, tondũ tiwe wa mbere. Daudi arĩho akĩnyararwo nĩ mũtumia wake igũrũ rĩa kũgoca Jehova, na akĩmũtangĩra mũtumia wake. Ngai ũtoĩ atĩ ithandũkũ rĩa maathani nĩrĩcokete nyũmba-inĩ ya Ngai. Ũngĩwerirwo nĩ mũtumia wake nĩ ũngĩ ũgwĩtwo Ayubu, akĩrwo ruma Ngai. Ayubu akĩmwĩra waria ta atumia arĩa matarĩ mbugwĩro, ũreciria Ngai ageragia andũ na maũndũ mega tu. Ndoka kũmwĩra andũ a Ngai na ahunjia arĩa mũrathikĩrĩria hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, gũtiramakania irumi iria ũrokagĩrwo rũcinĩ, irumi iria ũkonyagwo hwaĩ-inĩ. Matiũĩ Ngai ũrĩa tũtungatagĩra, matiũĩ Ngai ũyũ nĩwe ũgarũraga rwĩmbo rwa mũndũ. Na nĩ ngũtĩĩa Ngai wa kĩgongona tondũ ũtukũ wa ũmũthĩ kũrĩ andũ Ngai akũgarũrĩra rwĩmbo rwao, na andũ acio ma Mungu witũ, acio matũmenire,
acio matunyararire, acio matuthekagirira, acio matuonanagiria, acio maturumaga tu, acio matunyararaga tu, acio matwenjagira marima magituthekagirira, matioe Ngai witu nu, matioe ithuenia matuthekagirira makauga rakamunjia karia karumaga mbere ya andu coka gatire na mbere no reke ndimwire utuko wa umuthi Ngai witu niakumonia matioe no maracambagia thiini wa ritwa ria Jesu makinyita Jesu makimwamba riria mamucuririe mutharaba iguru thi yothe kiinaina kaugo kigia nduma gitambo yake ikaru gigiatuka muthikari uria warugamite hau akiuga na thima uyu auma muru wa Ngai ndoka gukwariria muthikiriria wa Kigoshe Vema rucito na ria matwenjagira mauru no maremenya ithue ni ithua Wuiyiiya wakwa ihinda riri matioi ithue ni ithua no mariruta uira thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Ngai agituma mugunda uria Ruthi arutaga ekobo aitaga maithori akiungania ngano akarira agaita maithori akauga ni ndakwirirwo ni muthuri akauga mutumia uria ndabuatire ni Naomi ni anjirire njoke no ndire gwa gucoka no ndire uga atiriri Ngai akigarurania maundu o mugunda ucio ndungatira Ngai Ruthi arogotaga ngano no guo Ngai atuire utuike igai riake hwaini wa umuthi muru na mwari wa ithe witu umereria hau urarumwo umereria hau uranyararwo urumereria hau uraturumithanirio nao ni tondu Ngai no agutue mugai wa undu ucio thiini wa ritwa ria Jesu. Barothi wa thayu ndoka kwira muthikiriria wa Kigoshe Vema haria hothe aruma Naroko Kataro Amerika Gitengera Kajiado Kiambu Naikuru Murage kure guothe aratuthikiriria Wuiyiiya andu akwa tiga kurwo ni hinya we winamite we utekete we uraita maithori matioi we ni weu no Ngai witu niagukuonekania waini wa umuthi thiini wa ritwa ria Jesu. Ndienda tutie Ngai na tumwire Ngai we ni ugarura rwimbo rwa mundu we ni ugarura meciria ma mundu ukegocithia tondu witagwo Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Ni wega gaturume ka uthingu we winamagirwo ni anene we winamagirwo ni athamaki we ucenjagia rwimbo rwa mundu we ugaruraga maithori ma mundu matioi no mambaga macokire kumenya hindi yo Jesu we no uria wamahonokirie iria wamahonokirie mwathani teithia muthikiriria witu uyu ufutitwo wira uyu ukinyite muico uyu utigitwo ni aria mendanite uyu utigitwo ni andu itura riao uyu ukinyitio muico muturire-ini wake Wuiyiiya wakwa aria maramwiko matioi ngirekereria ndenda kuga twi mahoya-ini ithue turi a mbeu ya Ngai matioi ona matuthika no turi thunduka ona matoukia no turi mera tondu twi mbeu ya Ngai na ni thiini wa Kristo Jesu mwathani witu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Matioi matioi na matioi Barothi wa thayu mundu urandutire wira waku aja matioi kiwa kule kiaringana oh my God shut hau ni hega hau ri matioi ithue ni ha matioi twari mbeu ya Ngai ndakwira na mbeu ya Ngai no ngigithikwo kuguo magituthika ni gututeithia matuteithagia matukinyie hari Ngai atwetereire uguo no nginya tungiathikirwo barothi tondu mbeu ya Ngai no nginya ithikwo na ikio thiini wa tiri na yonekete ya butha mbeu ya Ngai ithiaga 3 levels igathikwo ikakua ikabutha nigetha igokira na riri matioi uria mekaga magituthika ni gututeithia matuteithagia amen magitumunya ni twari mbeu ya githaka magitumunya matioi ni gututwara matutwaranaga gutwaraga gutuciarithania na muthabibu uria mwega. Wow, thank you so much. Na nikio Biblia yuga mothe mekikaga kia wega kuri Kristo Jesu. Amen. Tuhe namba yaku Pastor Ngaruiya. Muthikiriria wakwa njitagwo Pastor Ngaruiya. Namba yako ya thimu ni 0710 180 200 0710
180, 200. Matituui, ithuĩ nĩ ithuĩ. Amen. Thank you so much. Amen.